Document, not the title deed, of which I want to clarify atĩ tũheaga andũ title deed iria ciĩtagwo freehold, because we have different of title deeds. Nĩ tũrĩ freehold, nĩ tũrĩ leasehold, nĩ tũrĩ sectional titles, na nĩ tũrĩ lease terms titles. Icio ciheagwo thĩinĩ wa apartments, na ici cia leasehold ciheagwo mĩgũnda ĩrĩa ũriniũaga after mĩaka 9, 99. 99 years. But the freehold nĩyo tũkũheaga because it's a private entity, nĩ yaku kĩũmbe, yes. Ta mũndũ ũmwe ũkoretwo kuo thĩinĩ rĩ, na nĩ njũĩ he mwĩroreri hihi ũratwĩrorera na anona ũndũ Nĩma. na harĩ ũngĩ ũreciria kũigithia rĩ, mũndũ agũthagĩrwo kwa akĩigithia ũhoro wa mĩgũnda? Kũrĩa andũ aingĩ matunyagĩrwo mbeca ciao kana mũndũ agũthagĩrwo ũkĩigithia mĩgũnda-inĩ, traditionally kana matukũ ma gathutha marĩa marĩkĩtie kũhĩtũka, wĩigithia na transformation ĩrĩa yũkĩte thĩinĩ wa real estate industry yũkĩte nĩgetha ĩkatĩ yeherie kũrĩa andũ aingĩ mateagĩra mbeca ciao magĩthiĩ kũigithia na mĩgũnda. Tene nĩ weragwo nĩ ngũkwenderia mũgũnda, ngaũtwara mũgũnda werũ-inĩ, mũgũnda ũcio ndũirigĩtwo, mũgũnda ũcio ndwĩkĩrĩtwo bacon, ũrathimĩrwo na itoko, ũkerwo atĩ mũgũnda waku umĩte haha ũgakinya harĩa. But in real sense, wathiĩ wathiĩ process procedure iria ciagĩrĩire, ũgakora nginya title deed ndũkamĩona. But in this the current situation ĩrĩa twĩho, tondũ nĩ tũkĩte na tũkarehe wĩigĩrĩrĩki mũnene mũno thĩinĩ wa industry ya real estate ta Farmhood Ventures Limited, ũndũ wa mbere ũrĩa twĩkaga, we do a due diligence ya kũrĩa guothe tũrathiĩ kũgũra mĩgũnda ĩno, nĩgetha tũke tũnengere andũ a Kenya na arĩa me nja wa bũrũri wa Kenya. Tũka make sure nĩ twamenyana na macibũ ma itũra, tũkamenya nĩ twamenyana na andũ a nyumba kumi. Above that, tũkairiga mĩgũnda ĩno yothe, nĩgetha ona twagũtwara harĩa twakuoya nĩ free site visit. Wathiĩ harĩa ũguo, gũtirĩ andũ makauma na njara kũu, Aca. tondũ tũthiaga kũndũ guothe kwĩna neighbors. Nĩ ũkũhota kũ interact wĩ mũigithia, wĩ interact na ma neighbors, ũmenye nginya origin ya mũgũnda witũ. Na above that, tũkamwĩkĩra landmarks, nĩcio marangi maitũ, blue and white, na tũkamwĩkĩra gate to build confidence harĩ mũigithia o wothe. Yes. Okay. Na ngĩrora nĩ ndĩrona mũrĩ na mĩgũnda ĩtiganĩte, mũrĩ na mũgũnda kũrĩa Ikatini Gardens, mũrĩ na mũgũnda kũrĩa mwena wa Kithioko, na mũrĩ na mũgũnda kũrĩa Makutano ma Kũrĩa Mwea. Makutano Ta ma Mwea. tũtarĩrie makĩria ciĩgiĩ mĩgũnda ĩno. Mũthikĩrĩria wa witũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, no nyende kuga mũndũ ũrĩa ũratũrora thaa ici, no ũcio no tũcere obici-inĩ citũ. Tũkoragwo harĩa ũguo Thika Town, Maisha Heights, ngoroba ya gatatũ, kana Ruiru Town, Doctors Plaza, ngoroba ya kerĩ, tũgetwo Farmhood Ventures Limited. Na no tũhũre thimũ ĩno o tũgĩthiaga na ndereti ĩno, nĩyo 0704 000 333, nĩyo 0704 000 333, 0704 000 333. Nĩ twagweta ũhoro wĩgiĩ mũgũnda wĩ harĩa Matu, Wikatini Gardens. Nĩ mũgũnda ũrĩ ndagĩka 5 tu kuma Matu Town. Mũgũnda ũyũ, bwana Njoroge, no njuge nĩ phase 3 ya Ikatini Gardens, tondũ twendetie phase 1 na tũkendia phase 2, na nĩ handũ hakũrĩte na njĩra nene mũno, tondũ nĩ ũrona nĩ tũrenderia andũ magathiĩ na makambĩrĩria gwaka, tondũ andũ aingĩ thaa ici they are in need of kũndũ magũikara. Na mũgũnda ũyũ wĩ handũ hega mũno harĩa tugaga nĩ close proximity to Matu Town. Haha nĩ ũkũhota kwĩonjorithia thĩinĩ wa Matu Town ĩrĩa nĩ ĩrakũra na njĩra nene mũno, ũngĩ consider kuma Thika, na Thika nĩ ĩratuo city. Na haha tũrahũthĩra barabara ĩrĩa ĩtagwo Thika Garissa Road. Nĩ barabara ĩrĩa ĩkũrehe network nene na njĩra nene mũno arĩa othe makũigithia along this area, na nĩkĩo twete opportunity ĩno, tũkamwe tũramũrehera na thogora mwega mũno wa ngiri magana merĩ ma 50 harĩ plot ya 50 by 100, iganĩire wega makĩria, bwana Njoroge. Na mũgũnda ũyũ bado no tũirigĩte, na kũndũ gũkũ kwĩna maĩ, kwĩna thitima na kwĩna ikari, na bado nĩ tũrauga no tũtirithanie na inyuĩ kahora kahora. Koguo hũra namba ĩyo, nĩyo 0704 000 333, wĩgwatĩre gĩcunjĩ gĩaku thĩinĩ wa itũra rĩa Matu, Ikatini Gardens phase 3. Kũu nĩ mbeca cigana? Kũu nĩ ngiri magana merĩ ma 52, na marĩhi maya nĩ inclusive title deed. Ĩĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũgetio. No mbeca icio cigakũkĩtĩra maũndũ mothe nginya legal fees ciothe ciĩ hau, gũtirĩ mbeca ingĩ ũgwĩtio. Mũndũ ũtarĩ na mbeca cia kũgũra gake rĩ, nĩ atĩa angĩka na Mũndũ ũtarĩ na mbeca ciaku cia mbeca ũngĩgũra na mbeca cash, kĩndũ kĩa bata mũno nĩ kwĩrirĩria ũndũ ũyũ. Nĩ ũrerirĩria gũtuĩka mũigithia, ũjoin andũ arĩa angĩ metaga investors a real estate. Ĩyo nĩyo vision ĩrĩa nene mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo nayo. Mbeca cigoka mba. Na nĩ tũrauga atĩrĩ, angĩkorwo ndũrĩ na mbeca ici ciothe 250,000, nĩ ũka Farmhold Ventures Limited wĩna kĩrĩa wĩnakĩo, tuga wĩna kĩrĩa wĩnakĩo, kuma ngiri ciaku 50, kuma ngiri ciaku 100, twambĩrĩrie gũtirithania nawe thabarĩ ĩno o ikinya gwa ikinya, na tũhakikicire gatũrũ ka ũhoro atĩ nĩ watuĩka wa kwĩgwatĩra kĩa gĩaku na title deed yaku, ĩrĩa ũngĩoya mũthenya wa rũciũ ũmĩtware bengi ũheo rũni, ĩrĩa ũngĩoya mũthenya wa rũciũ ũtuĩke wa gũtigĩra ciana ciaku, kana wĩke project yaku ya ũrĩithia wa ngũkũ, ũrĩithia wa mahiũ, na wambĩrĩrie kũ gain o kĩndũ o mweri o mweri. Kũu nĩ matu. Kũu nĩ matu. Kithioko. Kithioko nayo mũgũnda mwega mũno, ũkahutia barabara ĩno nene ya Thika Garissa Road, ĩrĩa yumĩte kuma the city, the upcoming city ĩrĩa nĩ gazetted Thika Town, ĩgagũtwara nginya Garissa. Barabara ĩno nĩ ĩratuo dual carriage, tũkamũrehera mũgũnda wĩtagwo Neema Gardens, tũramwenderia Neema 1, Neema 2, thaa ici twĩ Neema 3, citigarĩte broti nini mũno. Na nĩ ũndũ twĩ mweri wa gũcelebrate atumia, Bwana Njoroge, tũramera ma take opportunity ĩno, ona mũthuri o wothe ũrĩa ũratũthikĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, no agũrĩre mwendwa wake kana ciana ciake na mũtumia o wothe, tondũ atumia nĩ maregithia na njĩra nene, tũkamwenderia onaguo 250,000, kuma 300,000. Hena discount ya mweri ũyũ, tũkamwenderia 250,000, mũgũnda ũrĩa ũkomeire barabara nene ya Thika Garissa Road, na nĩ ũroya tu ngari ĩmwe kuma Nairobi kana Thika ĩgakũiga mũgũnda-inĩ witũ. Wakinya hau mũgũnda ũcio ũirigĩtwo wega, nĩ red soil, mũgũnda mũnene mũno, it will become a huge community. Na kuo tũgakwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe ũbatairio nĩmo, ũguo ũrenda apartments, ũrenda kũnjorithia na commercial rentals, ũrenda kũiga biacara cia hardwares, you can see this opportunity. Ona ũrenda kũhingũra kanitha waku, mũgũnda ũyũ nĩ mwega mũno, tondũ nginya kwĩna andũ me kũu na magwetereire, kwĩna maĩ na thitima, na bado naguo no tũratithania nawe kahora kahora, kahinda ka mĩeri igana ũna ũgakorwo ũkĩgwatĩra nawe gĩcunjĩ gĩaku ya 50 by 100, na bado no tũrenderia nginya ciama. Ciama nĩ iroka na njĩra nene mũno, ta rĩu gwĩ kĩama tũratwarĩte gĩa kũrĩa Soweto, kwa andũ arĩa ma-affectirwo nĩ kũmomorerwo nyũmba ciao, na no tũramahe opportunity ya gũkorwo makĩyũkĩrĩria nĩgetha matuĩke a kwĩrũgamia rĩngĩ na kwĩhanda wega. Ta rĩu kwa andũ twatwarĩte harĩa ũguo Soweto nĩguo ndakwĩra, na magĩthiĩ magĩcagũra broti nyingĩ mũno. Koguo nawe angĩkorwo wĩ kĩama, wĩ mũndũ ũmwe affected na kũmomorerwo nyũmba yaku, wĩ mũndũ ũmwe ũtarĩ na gĩikaro, no woe opportunity ĩno tũcerere obici-inĩ citũ Thika Town Maisha Heights ngoroba ya gatatũ, kana Ruiru Town Doctors Plaza ngoroba ya kerĩ, kana woe namba ĩno nĩyo 0704 000 333, ũtuĩke wa kwĩgwatĩra na Farmhold Ventures Limited 0704 000 333. Na ngwĩciria no wone namba citũ cikĩra thĩinĩ wa screen 0704 000 333. Na Kithioko ĩ handũ haigana atĩa kuma Thika Town? Kithioko nĩ tũthiaga na ithaa rĩmwe na nuthu. Nĩ all tarmac. Gũtirĩ handũ ũgũkwama, ũrauma rami-inĩ wĩingĩrĩte mũgũnda-inĩ, ona kũngiura Mũgũnda ũturumĩte rami? Ũturumĩte rami. Actually, no seize opportunity ĩno thaa ici kũraura, mũke kwa wĩingĩ, tondũ ũngĩenda kũmenya mũgũnda waku nĩ mwega ũgũra gũkiuraga, thiĩ mũke gũkiuraga nĩgetha nginya muone drainage ya mĩgũnda ĩno ũrĩa ĩhana, topography ya tĩri ũrĩa ĩhana, na nĩgetha twambĩrĩrie gũtirithania inyuĩ kahora kahora. Haya, ĩ kũrĩa nakuo Ushindi Gardens? Ushindi Gardens, mwena wa Makutano. Atĩ ĩno nĩ phase ya gatandatũ. Ĩno nĩ phase ya gatandatũ, kũndũ kwega mũno Bwana Njoroge, kũndũ kwega makĩria, kũndũ ona ithuĩ tũroya opportunity ĩno gũtirithania na kambuni itũ Farmhold Ventures Limited, at least nĩgetha ona ithuĩ tũkĩruta mawĩra ĩ, tũkegwatĩra kĩndũ, because ici nĩ project iria in the near future tũrathuranire mĩaka 3 mĩthiru, thaa ici tũrekeire kũhingia mĩaka 5, na ũrĩa thogora ũraumaga last tũkĩthurana, tiguo thaa ici mĩgũnda ĩrauma. Wagũra thaa ici, because it's the right moment yaku ya kũgũra thaa ici, tiguo ũngĩendia broti yaku kana tiguo value ya mũgũnda waku ĩgakorwo in the next 3 4 5 years. Nĩkĩo ndĩrakwĩra ũka Farmhold Ventures Limited, tũgũtware Makutano. Makutano nĩ koebani mũno, kwĩ mwena wa Embu na kwĩ mwena wa Kirinyaga. Ngakwĩra mĩgũnda ĩno ĩ thĩinĩ wa Kirinyaga counties, kũrĩa tũrakwenderia na thogora mũbacĩrĩre mwega mũno wa pocket friendly ya 550,000 harĩ kĩa kĩmwe gĩa 50 by 100. Oho tũrakwĩra atĩ mĩgũnda ĩno nayo no tũmĩirigĩte, na no ũrore kuma Thika taũni nginya Makutano nĩ ndagĩka 35 tu na 5, 35 minutes only kuma Thika wakinya site visit, wakinya mĩgũnda-inĩ ĩno. Kũndũ gũkũ tũramuoya kwĩna neighbor developed wega mũno, kwĩna macukuru maingĩ mũno, kwĩna makanitha. Thaa ici mũgũnda ũrĩa tũrendia kwĩna makanitha 6 marĩa marigicĩirie hau. Barabara nĩ thondeke wega mũno na tĩri nĩ mwega makĩria, kwĩna maĩ na kwĩna thitima. Macio nĩmo maũndũ marĩa mũigithia wothe akorwo akĩrora. Na tũramwĩra ithuĩ Farmhold Ventures Limited nĩ tũthikagĩrĩria tũkaigua mateta manyu, makaya manyu na ũrĩa mendekithia manyu mothe tũga consider. Nĩkĩo tũroire opportunity no tũramwehera Ushindi Gardens iria cikoretwo ko kuma phase 1 nginya thaa ici twĩ phase 6. Koguo nĩkĩo ndĩramwĩra atĩrĩ, ndũkahĩtũkwo nĩ kanya gaka, wĩgwatĩre gĩcunjĩ gĩaku. No ũke wĩgwatĩre gĩcunjĩ gĩaku kĩa either 50 by 100 kana quarter ĩmwe nĩyo broti igĩrĩ cia 50 by 100 na thogora mũbacĩrĩre mũno wa 550,000. Oho tũrakorwo tũgũtirithania nawe kahora kahora nginya tũtigĩrĩre nĩ wegwatĩra. Actually, Bwana Njoroge, andũ no magũre thaa ici, nĩ kura kũraura, andũ me mahanda-inĩ. Waigĩra deposit yaku, twakũhe opportunity ũkĩnina mĩeri yaku ĩrĩ 3 4, wĩna mbembe ciaku nginya cia mũkohoro, na tũgũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũgũkongerera above that. Yes, na marĩhi maya nĩ inclusive title deed. Harĩ ũndũ wauga, waigĩrĩra deposit ũkaingĩra, waigĩrĩra deposit no wambĩrĩrie nginya gwaka. Ndĩrageria gwetha kiugo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ kĩegega gĩa flexibility. Gĩa flexibility. Nĩ ndaigĩrĩra na thikũ cigana, mĩeri igana ũna, harĩa ndĩrehokete nĩ hathũka. Nĩ tũgũtirithania nawe kahora kahora o mweri kĩrĩa wona ũgaikĩria Farmhold Ventures Limited nginya ũtigĩrĩre gatũro ka ũhoro nĩ wegwatĩra gĩcunjĩ gĩaku na title deed yaku nĩyo ya bata mũno. Harĩ mũndũ ũratwĩrorera thaa ici na arauga atĩrĩrĩ, kũndũ kũu gũtikũrĩte wega, reke gũkũra kũre nĩ ngagũra hĩndĩ ĩyo. Ndũgeterere, ihinda ti rĩngĩ ti rũciũ, nĩ mũthenya wa ũmũthĩ. We ũrathikĩrĩria thaa ici, we ũrabatara kwĩgithia mũthenya wa ũmũthĩ kana mweri ũyũ, tondũ wauga gweterera atĩ gũkũra kũre, ndũkagũra ũrĩa ũngĩgũra na thogora wa mũthenya ũrĩa tũrakwenderia wa ũmũthĩ, icio 250,000 ka 550,000. Ũkagũra na thogora mũnene gũkĩra ũrĩa tũragwĩtĩra thaa ici, tondũ gwakorwo ũkũrĩte makĩria na value addition ĩgakorwo yongererekete. Tũkwĩraga ithuĩ tũtikwendagĩria tĩri tu, tũkwendagĩria value for your money. Atĩ no ũhote ku account mbeca ciaku harĩa waigĩrĩra, atĩ mbeca ici nĩ ciringaine na harĩa ndaigĩrĩra. Wakora improvement iria ciothe twĩkĩte thĩinĩ wa mũgũnda ũcio, ũkona gũtirĩ ciringi ona ĩmwe yaku wate Bwana Njoroge. Na nĩkĩo ndĩrera andũ athikĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ, tũhũrĩre namba ĩno nĩyo 0704 000 333, 0704 000 333. Site visit citũ ciothe nĩ free of charge, tũtigũkũrĩhithia kĩndũ, nĩgetha ũthiĩ ũrore maũndũ marĩa ndĩrakwĩra thaa ici kana nĩguo kana tiguo. Kuma hau rĩu twambĩrĩria gũterebana kahora kahora. Tũkĩrĩkĩrĩria gwĩ kĩama kĩambĩrĩirio gĩa kũramata endia a mĩgũnda gĩtagwo RESA. Gĩtagwo RESA. Farmhold Ventures Limited nĩ member. No nyende gũ clarify. Farmhold Ventures Limited, they were actually the first co-founders a RESA, arĩa macokanĩrĩirie kambuni iria ingĩ ciothe nĩgetha ma form umbrella ya gũkatĩra tũrĩa nĩme tuothe na ya gũkatĩra andũ arĩa othe mahingũraga kambuni marĩ na wendekithia wa gũtunya Kenya ona andũ arĩa me nja wa Kenya. Ũngĩ Google Farmhold Ventures Limited ĩ thĩinĩ wa RESA, na tũtwaratagwo nĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa RESA, na tũgakwĩra kĩrĩa gĩothe ũraigithia na Farmhold Ventures Limited gĩ secured tondũ nĩ ũndũ wa legitimacy na nĩ ũndũ wa gũkorwo associated na RESA. Na ciugo nini mũno, heana namba yaku rĩngĩ na opportunity cia kũrĩa Kithioko, Ekatini na kũrĩa Ushindi. Namba itũ ya thimũ mũthikĩria wa tabarĩra ĩno nĩyo 0704 000 333, 0704 000 333, 0704 00033. No tũcerere ofici-inĩ citũ Maisha Height ĩ harĩa Thika Town harĩa Gatitũ ngoroba ya gatatũ, kana Ruiru Town Doctors Plaza ngoroba ya kerĩ. Watũcerera kuma mũthenya wa rũciũ twagũtwara site visit kũrĩa guothe ũrenda, and then kuma hau tũtwarithanie nawe kahora kahora. Ũndũ rĩngĩ ũtiganagwo no ngwĩre, oya kanya gaka ka ũmũthĩ, we ũreĩta investor, we ũrenda kũigithia matukũ maroka, ũka woe kanya kau, ũke nĩ tũgũteithĩrĩria na nĩ ũkwĩgwatĩra kĩrĩa ũrenda na thogora mũbacĩrĩre. Nĩ thengio mũno na nĩ twakena nĩ ũndũ wa gũtũgaĩra ũgĩ waku, na ningĩ gũkĩra mwĩroreri wa Kameme TV kũrĩ na kũndũ angĩigithia na ona nĩ ekũheo mweke wa kũigithia na njĩra hũthũ rĩa mũico arĩgĩra handũ. Thengio mũno. Ndacokia ngatho. Mwĩroreri mwende, tũkũnyitanĩire na Charles Ndirango, nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Farmhold Ventures Limited. Mwĩroreri.